Mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe, bamĩrĩ ya Peter Macharia ĩroka gũkũ o mũthenya metereire mwĩrĩ wake ũtabanĩrio postmortem, no nginya ũmũthĩ mĩhang'o ĩno rĩ ĩratabanio. Macharia ũrĩa wahũrirwo rithathi mũthĩ wa mũrũngano wa Sabasaba nĩ abitha wa borithi ararĩ ahurũkio mũthĩ wa rũciũ, no igongona rĩ nĩ rĩtĩrĩirio. Mwana nĩ mwarathire nĩ arakĩrathirwo nĩ akuire irima nĩrĩo rĩrĩ rĩ nja tũkiuma tũrĩrĩkoraga o hau. Kaĩ ithuĩ tũmakũ? Kaĩ tũtarĩ andũ ma Kenya? Tũtĩ ma Kenya kana tũmakũ? Tũtangĩona ũndũ ona ũmwe tũngĩteithĩrĩrĩka. Mũndũ ena kĩeba kĩa mwana, ũna kĩeba kĩa mwana nake e mocarĩ atũre hau atarĩ athiko. Ngakĩũria atĩrĩrĩ, andũ aitũ a Kĩrĩnyaga mũtiũke tuoe mathĩkĩ, ũkai! Kũringana na bamĩrĩ yake, matitikĩte mũrigo wa gũcakaya mwana wao hamwe na kĩeha gĩa kwaga kũmũhurũkia, thĩna ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ thirikari. O mũthenya bamĩrĩ ĩno ĩrokaga gũkũ marĩ na mwĩhoko wa postmortem ĩtabanio, no ndagĩtarĩ wa thirikari ndaigana gwĩkinyia. Mũtegeriai mwathani mwĩro thibitarĩ nĩ nene mũno ĩgĩtuĩkĩte ndagĩtarĩ wa thirikari wa gũka gwĩka ciana iria ingĩ ĩretwo postmortem kana nĩ ndũĩ Ngai ona ndĩ mũthomu, na rekei ndĩmwĩre okorwo ũguo nĩguo thirikari ciana icio nĩ cingĩkaya nĩ cia nini manyu nĩmo mũkathura thutha. Rĩu tondũ mworaga nginya arĩa mangĩkanyitĩrĩra bũrũri rĩ, na nĩ mũkũrire ma Ruto ĩ, ma wĩ igũrũ nĩ mũkũrire nĩguo mũragire ciana ĩ. Nyina wa Macharia aihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori na ciũria nyingĩ cia nĩkĩ mwana wake oragwo na acoke agirio kũmũthika. Gwakwa nĩ kwathiĩ hathara nene mũno nĩ tondũ irio ciothe nĩ nduge, nyenjeirwo irima bau ũguo, ngekĩrĩrwo kĩeba meita ma kĩeba igũrũ rĩa kĩeba kĩrĩa kĩngĩ nĩ tondũ uma wone irima na rĩtĩ kĩndũ ũkaririkana mwana ũcio. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, ta rĩu nginya ithe wa mwana ũyũ nĩ arwarire ona ndũramwona aba, na rĩu ngauga ũboro wa gũka kũndigĩra irima na ti maceria thiko no ngona ũndũ ũcio thirikari ĩgĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire. Rũrũ nĩ ruo rũrĩa rũtitikĩtwo nĩ bamĩrĩ ingĩ igĩrĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kũrwo nĩ endwa ao na gũcoka gũtiganĩrio nĩ thirikari ĩkĩregana mĩĩrĩ ya endwa ao, na rĩu ona mathiko marĩa mararĩria mũthĩ wa rũciũ matikahota kũmatabania. Twĩna ruo ngoro nĩ ũndũ wa maũndũ macio macenjia, na no tũrie on behalf ya thirikari, no tũrie thirikari itũ kĩboto kĩa mwana witũ Peter Macharia, ĩno nĩ wiki yathira tũkĩrũmĩrĩra kĩboto gĩkĩ, mĩingĩrĩre kati, thirikari ingĩrĩre kati, kĩboto kĩa Macharia tũkĩone. MCA wa Mũtĩra Kĩnyua Wangũi na mũrunawe Bosco Gĩcangi arĩa makoretwo magĩtirithania na bamĩrĩ ici mocarĩ-inĩ ya Kĩrũgũya magĩũkĩrĩra atongoria kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ kũhinga matũ o rĩa bamĩrĩ ici iramarĩra kĩoto gĩa ciana ciao, makiuga wona mĩhang'o ĩno ya gũtabania mũthĩ wa rũciũ mekuoya mwerekero ũngĩ gwetha kĩhoto. Othe nĩ maroĩ atĩ nĩ twĩbarĩirie mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo tũgĩũka gwĩka postmortem nĩgetha mũthenya wa rũciũ twĩke mathiko. No kĩmako kĩrĩa twĩ nakĩo nĩ atĩ twoka mũthenya wa ũmũthĩ twerwo pathologist kana ndagĩtarĩ ũrĩa ũthĩnjaga andũ arĩa akuũ wa thirikari ndaroneka ti available. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩkuo kũrĩkorwo kũrĩ na ũndũ ũngĩ ũrabithwo nĩgetha kĩboto kĩa Macharia gĩtikoneke kana no njĩra ciama. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma ũcari-inĩ ya Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.